Hĩndĩ ya wathani mũhĩtũku gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kĩarĩ kĩagarare kumana na ũrĩa warĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo Alice Wahome ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ minista gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũringana na maabitha a thirikari kuma gũkũ Kandara nĩ atĩ kwĩna tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere na makĩria cia waki wa bara iria irathiĩ na mbere gũkũ Kandara. Eugene Macharia nĩ ũmwe wa maabitha thirikari-inĩ ya UDA gũkũ Kandara. Gũtũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ nĩ tũrĩ bara citarĩ ciekĩrwo rami kuma thĩ yombirwo, na ngakena mũno nĩ kũigua atĩ barabara icio nyingĩ ciacio already nĩ ciĩkĩrĩtwo tendering. Nyanjĩrĩirie na barabara ĩrĩa kuma harĩa Makenji gũthiĩ Karĩma Mwaro na gũthiĩ Mũkoe Gĩtuya. Last week nĩ kwagĩire na tender, nĩ kwekĩrwo tendering na contractor nĩ aronekire. Kwĩna barabara ĩngĩ haha ĩtũrĩte na thĩna mũno harĩa Gathũgũ, gwacaragwo Gathũgũ gũthiĩ Kĩrigithũ ĩkaimania ĩkanyitana na rami mwena ũrĩa ũngĩ, onayo nĩ ĩrekĩrwo rami. Na twĩna mwena ũrĩa wa Gaicanjirũ he barabara ĩtagwo ya Mũtoho na no tũrĩthiĩ kuo, twauma haha no tũrĩthiĩ kuo ningĩ. Project ĩrĩa ĩna William Ruto ya food security ya Galana Kulalu hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩka kana hĩndĩ ĩrĩa irio icio igũkũra tondũ nĩ irio nyingĩ na nĩ project ĩthiĩte na mbere wega mũno, ona tũtigũkorwo na maũndũ maya ma kũheana irio gũkũ tondũ tũrĩkoragwo na enough food thĩinĩ wa mathito maitũ ma thirikari. Stella Nyambura nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa museum kana utalii gũkũ bũrũri-inĩ na aumĩte gũkũ Kandara. Kaũndũ kau kangĩ nĩ gũcokeria president ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhingia kĩĩranĩro eranĩire twĩ harĩa ngũrwe-inĩ agĩka campaign atĩ nĩ agatwĩkĩrĩra rami bara ĩrĩa ya kuma Mũtoho gũthiĩ Kagumo-inĩ gũthiĩ Ndĩrĩ-inĩ. Bara ĩyo ĩtũrĩte ĩhũrĩte campaign o mũmbunge oka o thirikari yoka ĩkahũra campaign nayo na tũgatigwo matawa-inĩ, no thirikari ĩno itũ ya President William Ruto nĩ ĩrekire na ĩkahingia, na thaa ici contract site nĩ ambĩtie bush clearing, nĩ ekwandĩka anake aitũ a Kagumo-inĩ a Gaicanjirũ, koguo president nĩ thengio mũno nĩ gũtũririkana na bara ĩyo na ndĩkahũra campaign rĩngĩ. Marĩtie ũũ rĩrĩa maheanĩte ũteithio wa irio gũkũ Kagongo Kandara. Nĩ ngatho tũracokia nĩ president nĩ gũgĩtũririkana ihinda rĩrĩ riũa rĩarĩte ũguo, no marĩa niĩ ingĩmũhoya haniĩ mwenyewe mũno nĩ atũrorere mũno nĩ atũrorere ũhoro wa gĩthomo, tondũ hĩndĩ ĩno nĩ nditũ mũno na aciari gũthomithia ciana. Bara nĩ igũtũteithia tondũ ciana citũ nĩ igũaga gũkũ bara nĩ ũndũ wa ndoro, kũu nĩ gũkena na tũthondeke nginya ndaraca citũ to imwe nĩ ngũu, kũu nĩ twakena mũno, mũthiĩ na mbere oro ũguo. Ribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.